Praise God. Deda turugame na iguru nitha tugoshe Ngai na jina mukurathimwo ni Ngai. Acha tusimame juu kwa miguu yetu. Pasa tumsifu Bwana. Nitha tuge Ngai murathimi. Amen. Ora Jesu karoe kega. Cheza kidogo tu kwa Yesu. Chabeso shaliro ashari make motwaruo beso kerera jejeria letwa na ujererie Hallelujah. Haya, piga makofi ya juu sasa. Haya, roga hanini yokuwa. Natoire tana, waerikana, goyo ya nairomo, nego godaiga, tosia kote nyona, desika joria, kayuro kagera, ibeitene ate akigeri gandero. Ushoka, wadirikanire, kugande wega, Emmanueli wakai, deodirikane.
kidogo kwa Yesu. Nderoge wore. Thaithana Maria, dana thaithana. Ogienda unyonie, kimenyithia giaku. Wenduri waroria, uthiona kugi. Gugudia na twika, kiriga hariwe, ndigiriganiro.
Nataka tuimbe Kiluya kidogo. Ndio tuigire Kibaruya. Amen. Kwa sababu Mungu wetu anapokea sifa za kila kabila. Amen. Tayanje Yesu tayanje. Tayanje Yesu tayanje. Haya twende tu pole pole. Tingisha tu mabega kidogo. Twende tu pole pole hivyo. Hallelujah. Amen. Yesu ndio taa yangu. Hallelujah. Ndadari wabari ya moko makuna igoro. Waigoro tukano gaku. Wera Ngai we niwe tawa wakwa. We niwe undeithagia utukona muthenya. Ndire Ngai ungi tiga we Baba. Nitwagutia Jesu. Nitwaguthathaia Mwathani. Hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe Ngai mwihokeku. Wewe Ngai munene. Niwe Ngai. Amukira rina gitio Jesu. Nitwagutia Jesu. Nitwakwambararia muno wewe ikarite igoro muno Ngai. Ndino nge waguthathaia tiga wetu wiki. Wewe wiki ni wagereire Ngai. Wewe wiki ni wagereire Jehova. Wewe wiki ni wedanekera ngoro yakwa. Nigethe guthathaia. Ambararia tumoko makumire Jesu ni wega. Thank you Ngai. Tondu ni akurithite wiki ngima. We worship you Lord. We love you Lord. Hallelujah.
We thank you, Lord. Thank you, Fafa. Gutirio gewana tawe. Ritoare akure inya oike. Ritoare akure inya oike. Ritoare akure inya. Ritoare akure inya. Ritoare akure inya oike. Ritoare akure inya. Ritoare akure inya. Ritoare akure inya oike. Soine ritoare. Ritoare akure inya oike. Ritoare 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 akure inya oike. Ritoare akure ritoare akure ritoare akure ritoare akure ritoare akure. Ritoare akure inya. Ritoare akure inya. Ritoare akure inya oike. Ritoare akure inya. Ritoare akure inya. Ritoare akure inya. Ritoare akure inya mwathani. Oike. Ritoare aku. Ritoare akure inya. Ritoare akure inya. Ritoare akure inya. Ai wakwa yene kenaga mono deshorandia oriawe otarie konarioa werina idoshiothe shageiradio dowa Yene
Receive all the glory, all the honor, all the adorations belong to you. We declare you are Father, you are our God. We adore you. Blessed be your name. Exalted be your name. Whenever Munanawaita, whenever you Hotaka, whenever you Toshira Giawega, whenever you Takayanaga, Lidu Kunamoto, whenever Kai, Wapareta Mono, Otogereta Mono, Mogaboku, oh, the Tikiataoka, Wainaina Giakoa, Irema, Naitoina Magerera, Netwagotataya. Let Toigawama, let Tuatare Tuarek, Toigagorone Koreka, never never to Hanokia, never never to Tashanasiak. Kairito, you are awesome, you are great, you are King from everlasting to everlasting. You remain to be our Father, LSU, Torafatara, Nevatara. We worship you. Toigawe mohoke kumwathani. Na todo thĩinĩ waku gũtirĩ mehia. Nĩ twagũthaitha tũiguĩre tha. Wapendwa, rekei tũthiĩ mbere ya Ngai. Twĩre mwathani atũiguĩre tha. Atũrekere mehia maitũ. Gũkena nĩ ũrĩa wehia wake ũrekeirwo nĩ Ngai. Kristo akuire na nĩwe igongona rĩmwe rĩa ma. Ũguo nĩguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Luka 13
Mohari wa idatu. And we pray with this verse. Why go gonna remo tu? Wawa to kuereire. Wawa to rakeire. Twadura kurekanira. Acknowledge that sinner. Nigeta kugia no rekeri. Nikore na gutambura. Meya mawehetie. Era nekaine nie motumi oyo. Daroga mabere yaku. Nenie muthuri oyo. Nenie mwanake oyo. Nenie moiretu oyo. Nenie mwana oyo. Daroga mabere yaku. Naibora weya wako. Nekore jaretie. Nekore maundu tekete. Netiganire ira igenyo. Nedarete andu matare toro. Ni undu wa ruremero wako. Reka baganda bazia. Era muthamaki riu. Nahoya uchigwerete. At the close. Where we found all the right. Era muthamaki riu. Ni haha mbere yaku. Ndakuhoya Ngai. Ondekere. Chigwerete. Ruremero wako. Isaia tweraga. Thĩinĩ wa Isaia 1:18 ona koke kinya meria maitũ nĩ matune ta meria gakarako we nĩ atũrekagĩra ĩra mũthamaki ndĩ haha gũtiramakania meria marĩa njĩkĩte ndaimũra kũrĩ we tondoka kũrĩ we ndũkĩnyingata njeherio thĩinĩ waku. My Father, this morning nĩtwagũthaitha ũtũtherie Ngai tũiguĩre tha Mwathani ngoro citũ na ikonyoteire o ta ũrĩa twariganyotagĩra maĩ ma kũnyua gĩthima-inĩ no nĩ ngũkũhoya mũno tũteithie kwĩyaũra marĩa mothe matũrigicaga mehia mau ma rũmena mehia mau ma rũitho mehia mau ma wĩiru mehia mau ma njambanio mehia ma kwaria ndeto citagũkenetie twagũthaitha tũiguĩre tha twarega kũrũgama mbere yaku tue moko maitũ na igũrũ ũkonaga ngoro citũ ciyũrĩtio ndumaki ũkonaga moko maitũ maiyũrĩte thakame nĩ ũndũ wa mehia. You are fair, you are just, na we noyo thuthuragia ngoro cia ngombo na ndungata ciaku rĩu ndagũthaitha ũthuthurie ngoro citũ nĩgetha ũtũiguĩre tha nĩgetha ũtũtherie Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa tũiguĩre tha Ngai wakwa tũtherie nĩ twarega gũkũrutagĩra magongona maihũrĩtwo nĩ nduma maihũrĩtwo nĩ thakame magongona for the sake of nĩ tondũ wa kũhitha mehia. Acknowledge that sin for forgiveness to happen. No mũhaka umbũre no mũhaka wĩtĩkĩre atĩ niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie rĩu ambĩrĩria kwĩra Ngai niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie na tondũ wĩ Baba ndũngĩnyingata njeherio ũthiũ-inĩ waku ndoka kũrĩ we ngĩkũrĩrĩra ngĩgũthaitha ũnjiguĩre tha Mwathani njiguĩra tha Ngai wakwa tũiguĩre tha ta ngombo na ndungata ciaku na nĩgetha ũtũtherie Mwathani. For it is you that we desire in the mighty name of Jesus. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Jesus, wash away our sins. Make us whole again. It is our desire and prayer this morning. Yeah.
I feel in my spirit that we have to let it go. We have to bury unforgiveness. We have to bury this poison. Todo goro shadow I gave toraga ireraga. Goro shadow I gave to the siakinyaneroria gai edaga. Ne todo otorago kuete. You cannot be able to handle that thing anymore. Are they close? Are they close? Where we found so the right. Just what okuweira mehia maito ore atuatarie. Who are you not to let it go? Matthew 16:15. Who are you not to let it go? Go before God. I refuse. I refuse to stagnate. Barrenness, I refuse it now. And I want to let it go. I want to let that sister go. You have become a burden in my heart. You have become a burden in my life. I feel in my spirit there is a lot of unforgiveness. And we are just stagnating. Making prayers no impact. Era guy more than in yene hocho way. Nadi gemera torne megodi makenya nekaga. No kora kirere here okay hida otoraga rekwara geria. Era guy here I am. I break loose. Era more than I break loose. I break loose. Nane gwada tuna marumaito. It is the high time. Do you want to access 2023? Rekabaganda rebabosh arabaganda. Rekatarabagande rebabosh arabagande. Eramodamaki here I am. I travail before your blessings. Moduri wako adoraga demoku waka. Dio donyo nagawake moega. Nio doare hiya hekire. Mutumia wako adoraga demoku waka. Nio doare hiya hekire. Mwana wako adoraga demokuaga. Leo negorekereria. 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 My God and my Father. Toina maru bere hakue. Todoro hawa gaine waragia. Na nekore na morito maike. Nekore na gothioroka koike. Nekore na mathena matorigishirie. Tone torameto nekore let it go. Now I pray. The spirit of humility, the spirit of letting it go, the spirit of declaring that is enough is enough. I am not going to carry you anymore. I release forgiveness. I release a humble heart. Sister, brother. I need peace. I am tired. Nekorora. I am tired. Negoku Americo. Nedemekueta for a long time. I let it go. I let it go. I let it go. I need to access my Father. I let it go. Shakarabakande. I let it go. Let it go. Let it go. Let it go. Forgive. Okuhanira ni okopo. Ogotora okopo inyoyo. Kinyare. Ogotora tena inyoyo. Kinyare. Ogotora hagotoraga. Kinyare. Miario waragia. Ogotora waragia kinyare. Let her go. Let him go. Let the sin go. In the name, the Spirit of God. No auto food in Agia. And now you're doing Agia Kohoya. It is the high time. Don't pretend anymore. Tigago to Areo. Bereakai. And I'm Motamaki. And Yamo to me oil. Then Yamo to Rio. Kanduagakoa. Atoraga Namares. Atoraga Nachapanio. Atoraga Korotaga. Magutamakai. Atoraga Kahoraga. And you may above me. But today, I let it go. I let it go. Let the bitterness, let the anger, let the malice go. Let them go. Let them go. Don't hamper them again. In your heart. In your heart. And okay, let access. Let Arega. Wait to Areke. Let Arega.
Kanda Basaya. Rekantere Baboshara Bakanda. Twagodaida more than it to let go. We desire to let go. We let it go. It doesn't matter how hard it was. It doesn't matter how we felt. But this is your principle. For us to access our breakthrough, we must let it go. This is another year. Na tutikwenda gukua mehia maureke. Tutikwenda gukua romena roureke. Harabakandera babosha. Have mercy on us. The Spirit of God is here. Na Ngai noyo ngihota gutauka ngoro eno yaku. Na Ngai noyo ngitauka kiria giki uturaga ukuite. Uturaga muvaga from one church to another. Okay, bring no makanitha na ndungata cia Ngai. Oh, the problem is not them. The problem is with us. Rakaide hamwadani. The arrogant spirits. Roho akwaga koiguaga. Roho akwaga gutia. Roho akonyarara. Erakaya koiguereda. Lord, we love you. Lord, we honor you. Twagothaitha riu tuiguereda. Twagothaitha tuiguereda. We are on our knees. We are on our knees. We have to travail. No more kakaya ke kontu mwero. Thini wa muturire itu. Thini wa biashara shito. Thini wa family shito. Turedo toke mwero. Rwimbo rwa 2022. Lekero kinyamuthia. Our families. The whole of that week, to kihoya ni odo wa family shito.
Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Mathayo 15:13 kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ Ngai twĩna hinya wa gũkĩmunyũra. Na nĩ kũrĩ maũndũ ngoma ahagĩkire bamĩrĩ-inĩ citũ na matũraga marũmagĩrĩra ciana citũ. Magongona maya matũraga maragia. Ukona kwanyu gũtiathomirwo, rĩu ona gwaku ciana no kũrega irarega thukuru. Ukona thĩna, biacara ndĩrũgamaga, njohi, maũndũ matarĩ ma Ngai. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩra Mwathani, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ yakwa, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ itũ, tondũ nĩ ũhete hinya na wathani. Magongona maya matũraga maragia, nĩngwenda kũmatharia, nĩngwenda kũmamomora rĩu, na nĩngwenda kũhanda kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩaragia gwitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki we nĩ ũrĩ tha, mũthamaki we nĩ ũrĩ hinya, na nĩ ũtũhete hinya na wathani wa gũthũkangia, wa kũmomora magongona ma ngoma. Rĩu nĩngwenda gũkũhoya magongona maya ma njohi, magongona maya ma ũmaraya, magongona maya ma kwaga gũthoma, magongona maya ma ũthata. Rĩu nĩtũkwenda gũgwĩtĩkĩria we, ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩna hinya wa kunanga, ũrĩa wĩna hinya wa gũthũkangia. Rĩu ĩra Ngai, ndarũgama na my brother, ndarũgama na my sister, igongona rĩtũraga rĩtumaga thutha. Ninaomba siku ya leo tũrĩa tũhoete wiki ĩyo inaanguka sasa. Nĩkũmenya igũrũ nĩ kũrĩ Ngai, na twahanda magongona ma Ngai matũre mathamakaga mĩciĩ-inĩ itũ. Twarĩria ciana citũ, aya nĩ mekwenda mathomo, twametĩria the spirit of excellence, the spirit of performance, in the mighty name of Jesus. Gwitũ gũtiathomirwo, kwanyu gũtiathomirwo, ĩtĩkia rĩu ciana ciaku na igathoma. Aya makegera degree, aya makegera masters, aya makegera PhD, aya megũtũra kwa Ngai. Aya ti arĩa manyuaga bangi, aya ti arĩa manyuaga njohi, aya ti arĩa mekaga maũndũ ma magigi. We cover them, twamamũrania na all these curses, twaria kĩrathimo kĩa Ngai. Warathima, nĩ warathima. Ĩra Ngai rĩu mwana ũcio waku ũrĩte, rĩu mũtigithũkanie na arata aya mamũtehete, bangi cianyuĩte, njohi cianyuĩte. Mwetia rĩu, mwetia rĩu, mwetia ũthamaki-inĩ. Mũthuri ũcio towe Ngai, mwetia rĩu. We mũtumia, etia mũthuri, we mũthuri, etia mũtumia. Rekei twetie ciana, rekei twetie ciana, twametio ũthamaki-inĩ. Njohi, rekei kinya mũthia. Lesbianism, rekei kinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Homosexual, irokinya mũthia. We declare, we paralyze them in the name of Jesus, our God. Nĩtwakorerera rĩkwanetha, oyoretwanetha, oyoretwa nĩ ũtugi. Na nĩndagũthaitha iria ciaria maithori marĩa marerete, twetia protection kũrĩ family citũ. I declare Psalms 91, 9-12, it is our portion. Protection over our God. Teithia family, tokoria family, otoria rĩu twehetire. Wende kuma, tunakataa divorces, tunakataa separation. I pray for the understanding of our Lord. We motumia, ĩra Ngai, ndahoya, make me understand my Lord as a wife, make me understand my Lord as a man. Rekabaganda, othamaki toigwerera, tunakataa, tunakataa haya mambo ya kujirudia. Tunanyenyekea, msamaha tunaomba, make matoro magerera nimeyatwekire, because we are ignorant. Now we declare we are not going to be ignorant anymore in the name of Jesus.
worship you. Ngai witũ tũiguĩre tha. Ngai witũ nĩ ũrĩ tha. Mũthamaki ndagũthaitha ũtũiguĩre tha. Mwathani twahoya that us and our families, o ta ũrĩa Joshua ahoire, Joshua 24:15, atĩ we na nyũmba yake megũtũũra magũtungatagĩra. Menyithia ya andũ aku na ũmarĩria ũguo nĩ tondũ Ngai no ũhote. Ngai witũ no ũhote gũtũma ithuĩ tũthereme. Ngai witũ no ũhote gũtũma biacara citũ irũgame. Ngai witũ no ũhote gũtwehereria ũthata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. We love you, Lord, and we honor you. In the name of Jesus. Okay, turugame na maguru maitu. Ate Ngai witũ nĩ ũhotaga maria mothe mũndũ aremagwo awa nĩ ũhotaga. Noguo nĩguo ndungata yaku erire ciana cia Isiraeli atĩ maũndũ maria mothe matahotekaga nĩ mũndũ Ngai witũ nĩ ũhotaga. Na nĩkĩo twanĩrĩra twaiga mũthamaki macio matũgĩteire hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ marahoteteka. Mĩrimũ ĩyo ĩtũgĩteire hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũrahonia. Ciana icio iremete o kũrema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũracigarũra. Magongona maya matũũraga mathamakaga gwitũ na matumaga thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ marahoteteka tondũ maũndũ mothe kũrĩ we Ngai witũ nĩ ũhotaga. Na nĩkĩo ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku awa ũtuongerere wĩtĩkio. Twathura kwaga gwĩtĩkia, twathura kwaga doubt anymore, twathura gwĩtĩkia rĩĩtwa rĩaku atĩ Jesu we no ũhote. No Ngai cia mbari itangĩhota, no Ngai witũ no ũhote. Na nĩkĩo twagwĩtĩkĩria ũhotani wa family citũ, na nĩkĩo twagwĩtĩkĩria gũtherema kwa biacara citũ, na nĩkĩo twagwĩtĩkĩria network cia kambuni citũ, na nĩkĩo twagwĩtĩkĩria favor mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, na nĩkĩo twagwĩtĩkĩria kũhonokanio thĩinĩ wa family citũ, na nĩkĩo twagwĩtĩkĩria gũtherema, na nĩkĩo twagwĩtĩkĩria gũciara na kũgĩa ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ ũhotaga, Ngai witũ nĩ ũhotaga, Ngai witũ nĩ ũhotaga. Na ithuĩ nĩ tũĩ ũguo
Todo twanagweta Ngai wanoka Rĩu nĩndetĩkia hamwe na ndungata ciaku Ngai nĩũgũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na no ũrĩringa ciama na no kũrĩmenyekana atĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai na to nĩtwarĩra twaina maru mbere yaku awa now our Father we let it go we let it go we let it go it is hard but we let it go nĩtũrenda ũthamaki ũgatũũra nawe tũtigũkua mehia maya rĩngĩ tũtigũkua these grudges anymore we let it go tũtigũikara ta irimũ rĩngĩ nĩtwarega tũtigũtungata ta irimũ rĩngĩ tũtikũheana ta irimũ rĩngĩ we let it go it will cost us nothing but we let it go we let it go we let it go let it go nĩtwarega Mwathani Roho wa Ngai nĩwaragia na wendo wenanagia na ngoro citũ nĩũcithuthuragia ũgacimenya wega kũgĩa na breakthrough nĩkuo twahoya irathimo nĩcio twetia kũrũgamĩrio ciana nĩkuo twahoya magĩcoka thukuru we are covering them with the hedge of protection in the name of Jesus no harm no demon we attack our children thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũtirĩ macemanagia na no nĩtwa declare aya nĩ ahithe aya nĩ agitĩre koma ndũkũmona aya matikũ drop cukuru nĩ mahua nĩ ndawa cia kũrebia nĩ njohi nĩ maũndũ ma ngoma we cover your children we cover your children kĩrĩa tũhandĩte thĩinĩ wanyu it is not in vain kĩu nĩkĩo gĩgũtherema thĩinĩ wanyu na kũrĩ ciana iria ingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki nĩtwagũthathaiya mothe nĩwe twatigĩra Ngai tondũ Kristo wĩ mothe na mothe nĩũhotaga na to twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku Baba ndũgatũhithie ũthiũ waku Ngai twĩguũrĩrie Mwathani tũikũrũke na new revelation tũikũrũke na anointing njerũ tũikũrũke na ũguũrio ũngĩ Baba tũikũrũke na ũmenyo ũngĩ mwerũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Baba rĩu cerera atumia cerera athuri Ngai cerera na kana airĩtu na ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩtwagũthathaiya na twaiga we nĩ Ngai na igũrũ rĩa mothe ũtũũraga wĩ Ngai we love you Lord and we honor you thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twagũtigĩra mothe Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ gwakuoke ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ũtarĩ wĩka gũkũ igũrũ tũramũthĩ cia gũtũigana na ũtũre mehia maitũ ũtũhagĩra matwĩhagia andũ gwatũre magithio-inĩ no gũtũnokia ũtũnokagia ũrĩ-inĩ nĩ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen rekei to celebrate Mwathani amen amen we are going to have one song tũthiĩ na mbere karibuni our worshipers Ndatuire gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu hatagarũ itekie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ngaragu wĩnyume nĩndagĩra nyũmba ngarĩra ngathĩra Ngai mũhania wa nyoni cia rĩera-inĩ na tinũkũngũria gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana ũkwĩrora Ngai ũtĩkĩire tondũ nĩ ma
very beautiful. I love your attire. God bless you. Na grosha mitore idakaretio ne kai. Eke to appreciate our media, our ushers, the protocol. God bless you so much. Inyo the more adakare. We appreciate you go. Todo we mudaka thini wa Kristo. Bwana asifiwe. Ne kwenda riu tuikare thi tureka undu tukwenda gwika for 10 minutes. Na ne kwenda kumucokeria ngatho inyuothe ne tondu wa kuingira nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe. Hallelujah. Reke ngeithio ne tondu wa Kristo. Bwana asifiwe. Tutiake let go. Tondu ucio ngi no let go. No let go. Let go. Nigetha uhuthirwo ni muturire ibetiguo. Nigetha utige gukura muno, nigetha utige kugia na depression, nigetha utige gutinda ukierera. Betiguo. Tell the Lord, I need to change before I change others. Mwire oguo. Tawe gwenda gucenjia itana cenjia ciangi. Ndwire oguo gwenda gucenjia ni itana cenjia cia andu angi. Manyo na gucenjeka gwakwa mace. No eweke atia. You work on your change in Jesus' name. Our online viewers, thank you so much for choosing Voice of God Church and Ministries. Mwathani aro murathima mukirumanira hamwe na ithui. Na ngumwihoya muikare hau tu ndagika 10 tondu undu tukwenda gwika na from there ne tukuigwa kigo kia Mwathani. Kanitha tukoretwo na ihinda na ciana citu kahinda ga thikũ ithatu na ni wega ni tondu haria mararehete ciana na ni ngoragwo ndi advocate wa ciana na ni ngwenda kumwihoya aciari uria murona kuunja andu maki fithi ciana cio na maundu maingi ithiramu rikiteng'ena nigetha ciana cio cikimenye Quran ni wega na ithu tutengerie ciana nyumba-ini ya Ngai nigetha irutwo kigo kia Ngai. So it is unfortunate tondu aciari angi tutinahota kurehe ciana riu ndikiri haha judge kana njuge gitumi no ni wega ni njugaga maingi ni ndirakura no ni ndenda mwana wakwa akure more than me na no muhaka ndikimurutire wira Ngai akindongoragia ono wega kwagaga kuigino rira twari uhoro wa DFBS tumarutaga maundu mariku muno taru this time turamarutaga uhoro wa true friendship na ne joy ona ithui twanahingwo ni arata ithe tiguo ta makona ciana citurona haha nyigo cianahingwo ni arata turamaragiria uhoro wa true friendship for 3 days na tugakimonithia uria mundu athuraga murata mwega kinya mundu agithoma na kwoguo thiko ithatu tukoretwo guku na we utanarehe mwana waku ni wega wiyuria niki gitumaga ngoro itari front line ini akwenda mwana wakwa atengere thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Maandiko maturaga thiini wa thimo 22 muhari wa 6 menyeria mwana njira iria agirire ni kugera ona akura ndakoimayo. Bwana asifiwe. Do your part mwangi ugatigira Ngai na kugo kwa hinda riri uguo ni ciana citu ni gukorwo cigi present at the same time ni gukorwo gika kindu gitagwo transition ni kuri ciana cita gwikara kirathi kiria ikoretwo for now to ni makinyite guthie kirathi kiu kingi na kugo ni tukwo tukima hand over to the next class na uguo ni ndura tukwenda gwika to na mahingura matiragithie the next class. Betiguo kunithita kanitha twina that understanding ati munada gitura kirathi gia 4 years na ni agikini miaka mugwanja ni afatarite guthi gukiria riu gute kuria ngima na iria ringi ruambiririe kuria gatheri ukahora ukahora. Kugo ni ngwenda kwambiriria with our angels class na ni mukiura turikaneire kwoguo I'm waiting for you with your teachers. Karibuni sana angels class tunawagoja. Karibuni. Ma appreciate wedete ku appreciate ithuĩ we are marching in the light of God. in the light of God. We are marching in the light of We are marching in the light of God. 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 Praise God. Praise God again. In front of you is Angel class and Hope class, ready to present a song and a memory verse. God bless you. The best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. When I call, he
hears my voice. When I fall, he lifts me up. Oh, the best friend to have is Jesus. Moratwa mwegane Jesu. Moratwa mwegane Jesu. Diketwa najigwa. Ikere makajoya. Moratwa mwegane Jesu. John chapter 15, verse 12, it says, my commandment is this, love one another just as I love you. Appreciate them. Thank you so much, Angels and Hope class. And today, ninawatoa kwa hiyo class. And then mukae pale. The next class, love class, tunawagoja. I am a friend with In front of you is Love Class, ready to present to you a poem entitled Friendship and Joy. Enjoy. People are not always at their best, but on these qualities our friendship should rest. A friend that is available, a friend that listens, a friend that sticks closer than a brother, A friend who is trustworthy. A friend that makes you strong. a friend that encourages you, a friend that works with you, a friend that prays for you, a friend that lives for you. Forgiveness when one speaks out of line. Please understand that we can treasure and does not have to be without measure. Oh Lord, bless our friendship and keep it holy at all times. Thank you. Preteens, you allow them. Allow us to yote tunajijua. Amen. Our teens, they will be the last class. Together to get to the next step. Our teenagers, we are waiting for you. Together na nyemuke mutwire uria wothe turekaga for those 3 days. Na muciari no murakionera turagikaga ithitiguo with the challenge reke tutige kuona TV muno na cartoon turira thomithia mwana kigo kia Ngai onake we mwenye utana mwira ndaka watch kindu kiu. I have seen it with our daughter. You become responsible. Ona ndorerwo you become responsible. Kugo ni wega kuma train the word of God very seriously na kurekaga magoka thiini wa nyumba-ini ya Ngai. And I always pray that our parents rekei tukorwo twi muhiano mwega kuri ciana citu. This generation is very tricky na kugo ni wega tukorwo twi very careful tukimarera. It's good to be strict na ni wega kumetikiria mu utana command utana muhinyiririe kiondu ucio rekei mukaranagiria tondu ni agima ni agima na ni maremenya especially kaiji kare uguo na teens metikiria ituga kumutindika muheage reasons kiria kiratuma njikio na kiria kiratuma ngwire o koguo I will encourage you and challenge you parents ona ni ndeho. It's good we do that. Rekei twaranagirie nao umenye we ni urite no urie mahinde
no kwe maundu mwana atangika. Allow your child to be a child. Teenagers tunawagoja, ndirona mwifara na ni inyuĩ njetereire nikio ndiraria haha ũguo. Karibuni sana. Teacher Faith and Teacher Gikonyo, or we go to the next step. Nimeko present later. Tikwenda gũkĩ waste time. The teenagers meko ũrĩa ũguo bara. Ndiũĩ kana mwenda gũka mũkĩrũgarũgaga. Nĩ mwathiĩ kũnene mũno. Jose tekirai gũka haha ũguo. Our dance no mũhaka tũmĩ present. Koguo tigai gũikara bara. Kana mwenda gũka mũkĩrũgarũgaga gĩũkei. Nĩ ndamwĩtĩkĩria. Ukai mũkĩrũgarũgaga nimewaruhusu. Nginya mũke haha ũguo ndĩ. Koguo teenagers, Teacher Faith and Teacher Gikonyo, pushirai teenager arĩa nigetha metĩkire gũka haha ũguo, no ti kũrega mararega. Ndĩra hope marenda gwĩ prepare nĩ mego present later. Ndiramenya ũguo nĩguo Teacher Gikonyo arenda kũnjĩra. Koguo we are going to start the next step, nĩ mego present later. Poleni sana ni ũndũ wa teenagers. We did a presentation yesterday. Naruta makadi kuria magĩteire that song. So rekei twambe tutige kũmetĩkĩra, tige ku waste time nĩguo tũthiĩ to the next step. And the next step is transition process. Na nĩ kũrĩ na ciana ikoretwo in class of Teacher Tracy, Teacher Miriam and Teacher Mary. Tukwenda kwambĩrĩria na ciana iria irathiĩ to the second class, irathiĩ the class of 7 to 8. Na nĩngũria Teacher Miriam, Teacher Mary, karibu hapa nigetha wĩtĩkĩre kuneana ciana ici. Nĩ tũramahe certificate. Niĩ ndĩ certificate nyingĩ mũno cia Sunday school. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga interview ndacikuaga. Ngai akandirikana gaka kairĩtu nĩ koĩ Ngai ngagĩciĩka atĩa. Ũguo nĩ wega ũthiĩ ũraminĩtĩre mwana waku certificate. Aciari mũtikamĩte. Ithe tiguo ũmũigĩre wega. Ũguo Teacher Mary ndenda ũnengererie Teacher Miriam ciana ikiuma gwaku cigĩthiĩ kwĩ Miriam. Karibu sana. Karibu Teacher Miriam nigetha tũkũnengererie ciana ici. Rĩu from here ũthiĩ nao. Karibu Teacher Mary. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Teacher Mary. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na nashukuru kuwa pamoja nanyi. Okay, nitukoretwo tugithomithia ciana cia 4 to 6 the whole year. Na nitukoretwo tugitwarana nao wega. Na ũtaũria mũyo na cukuru mwana ũrĩa ũrarĩ grade 1 ndagũcoka grade 1 ni agũkorwo agĩthiĩ to the next class agĩkĩra grade 2. Even here in church nitugukorwo na graduation muthenya wa ũmũthĩ nigetha ciana iria cirarĩ cia kuma 4 to 6 shingire rĩu to the next class na nigetha cikorwo cigĩthiĩ na mbere na gũthoma. Na nĩngwĩta ciana ciakwa nigetha ngorwo ngĩci present kwĩ pastor na nigetha nake acineane kwĩ the next teacher wa kĩrathi kĩu kĩngĩ na Ngai amũrathime. Na nĩngũciĩta Angel Kaira, Elizabeth Baraka, John Jago, David Munyambo, Peace Wamboi, Peter Gataniu na Anne Wajiru. Anne Wajiru wako hapa. David Kiari. Pastor, ici nĩcio ciana iria tũrakoretwo nacio na rĩu ciĩrĩndĩ gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Tũgũkũnengera nĩgetha ũtũneanĩre kwĩ mwarimũ. Peter Gataniu. Praise the Lord. Amen. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo atũhete ciana cia 4 years to 6 years na andũ arĩa mathomete psychology ya ciana. Mwĩcirĩrie wa mwaka wa mwana wa mĩaka 4 years to 6 years nĩ ũmwe. Kuma hau
meciria make makacenjia agatonya kirathi gitagwo 7 to 9 years. Oguo tugukorwo twina kirathi kiu gia 7 and 8. Oguo aya mekuma thiini wa kiu kinini nigetha matonye mwarimu ucio ungi. Arimu aitu ni makoragwo na materials iria na training yao iria cigutuma mahote gukinyira the psychology of the next class. Oguo nikio turameheria 4 to 6 nigetha matonye 7 to 8 and onwards by the grace of God. Thank you so much Teacher Mary ni undu wa kugiana na twana tutu kuma riria twari na 4 years and today they are 7 years and we want to appreciate you. Let's appreciate this teacher kindly. Thank you so much. Na nigwenda kuma hand over kuri Teacher Miriam. Teacher Miriam niwe ukoragwo na kirathi gia 7 to 8 years nigetha akorwo hamwe na ciana ici na Ngai ni eguguteithia even as you receive them. Okay, to appreciate Teacher Miriam. Thank you so much. Can I say a prayer? Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa ciana ici citu na ni twarathima Teacher Mary uri ukoretwo nao na riu magithie kuri Teacher Miriam twahoya Ngai witu umateithie nigetha o uria mararutwo ni arimu Ngai kuringana na material iria cimagirire Mwathani matauke kiugo giaku. Riu rathima Teacher Miriam akiwalk now kinya haria megukinyiria miaka 9 thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twamarathima. Amen. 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 Thank you so much Teacher Miriam. Sasa nataka turudi pale na Teacher Mary, but after this tuguthie gwi Teacher Miriam. So Teacher Miriam ni gwenda riu utuhandire over ciana ciaku riu iguthie gwi Tracy. Karibu sana Teacher Miriam. Mwathani agocwo ringi njitagwo Teacher Miriam na ndi muhonoku na ndi muciari. Kuogo ngithomithia ciana ngoragwo ndi muciari na ndi mwarimu. Ni ngoretwo na ciana ici mwaka ucio wothe wathira na ni nyonete ni makinyitie ikiro cia guthie kirathi kiu kingi. Mwathani amurathime na riu ni ngukaribisha Teacher Tracy tondu niwe ndiramaneyana kuri we. Haya, ciana ciakwa nicio ici. Rusi Njoki Na harakisha watoto. Rusi Njoki, Angela Wanjiko, Angela, Mary Watire, Arvin Munene, Mark James, Karen Nyambura, Hope Wanjiro, Rusi Njoki, no, Maxwell Mwangi, na Gift Minor. Icio nicio ciana iria ngoretwo nacio kwa ihinda riu. our pastor, we want you to hand over the children to Teacher Tracy. Tunaweza pana. Thank you so much Teacher Miriam. Like to appreciate Teacher Miriam. Akoretwo na ciana ici cia 7 to 9 na riu tone makinyetie miaka 10. Teacher Tracy niwe ukoragwo na 10 to 12 years na niwe riu kirathi giake gigukorwo na this new students niwe gukorwo akiwalk nao kinya riria magatuika teenagers kana pre-teens nigetha acokia maneane kuri mwarimu ucio ungi. So rekei to appreciate Teacher Tracy. Thank you so much Teacher Miriam. Thank you so much Teacher Tracy, even as you take a new assignment. Na thank you Teacher Miriam ni gukinyia ciana ici hau makinyete. We thank God for you. Ona ni undu wa gwitikira ati kanitha wa Voice of God ti ignorant. Kanitha wa Voice of God utongoragio ni andu mathomete na andu mataukaga uhoro wa githomo. Uguo ni twi ciana ici ndungitukania mwana uyu na mwana wa 4 years, ndungitukania mwana uyu na teenagers, na ndungioya
muyuthi umurehe gwi ciana ici. So that's a psychology. Na rehi marorete kanitha wa Voice of God, we are very interested thĩinĩ wa ciana. Oguo nĩ tũkwenda kũmaka foundation nigetha ona wewe mũciari nĩ ũgakenaga nĩ ũndũ wa mwana waku foundation ĩrĩa aragĩa nayo. Na nĩkĩo tũtrainaga arimũ aitũ na tũkamahe materials iria marahũthĩra nĩ iria up to date, the very competent curriculum ĩrĩa tũrahũthĩra thaa ici ndĩkĩtwo kũndũ kũingĩ nĩ ĩrĩa ĩrekwo America for now, although other countries are adopting it. It's a recent one and we really thank God nĩ ũndũ wa commitment yanyu na ona challenge gũci overcome nigetha ciana ici ikorwo ci exposed ũhoro-inĩ wa Ngai. Let's say a prayer over them. Mwathani, nĩ twarathima ciana ici in the name of Jesus. Thank you even for their beautiful parents arĩa mamakinyĩtie haha na makamarehe nyũmba-inĩ yaku. Thank you nĩ teacher Miriam ũrĩa ũkoretwo na kĩrathi gĩkĩ, nĩ twamũrathima na tondũ onake nĩ mũciari Ngai ũmũrerere ta ũrĩa erutagĩra kũreranĩra ici ciana cia andũ angĩ. Rĩu Mwathani, twarathima teacher Tracy ũrĩa nake nĩ mũyuthi na akerutĩra gũteithia ciana ici na akeheana na njĩra nene as the lead teacher na mũtongoria wa kamĩtĩ ĩno ya Sunday school. Thiĩ na mbere kũrathima teacher Tracy, kũmwĩka wega na kũmũhumba rĩrĩ, na tondũ nĩ ũkinyagia mahinda Mwathani, hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ĩroka onake ũkaririkana ũtungata ũyũ. Mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twarathima arimũ na ciana ici. Amen. Thank you so much. God bless you. Rĩu nĩkĩo tũthiĩ tũikarĩte thĩ. So the next one is teacher Tracy ũrĩa ũgũkorwo agĩtũheana the preteens to the teenage class. She's our lead teacher na nĩ ngũria teacher and teacher Gĩkonyo mũkuĩrĩrie haha ũguo nĩgetha tũmũhandre over the now teenager class. Yes, so praise God. Amen. Praise God again. So I've had the preteens. I think it has been 5 years, the ones that we are handing over today to the teen class. And I'm going to call their names. So we are going to start with Collins Morage. Oh yeah. Banis Wairimo. Derek Monene. Samuel George Mboro. Victoria Mokuhi. Jacinta Wanjiro. Bethnaida Mudhoni. Abigail Gadhoni. Abigail Mudhoni. Irene Nyawera. And Boniface Kemani. Boniface. Okay, to appreciate teacher Tracy, I'm going to request our pastor, okay, together you hand over the teens class now to teacher Gĩkonyo, teacher Faith. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Twana tũtũ no tuo twarĩ 4 to 6. No rĩu githĩ mũtirona nĩ tumĩte thĩ tũgathakara kana mũtirona ũguo? And so we thank God tondũ makoretwo me moko-inĩ mega ma arimũ aitũ. And now we want to move them from under 12 years and get them kaureke karũgame hau kamonagie kũrĩa moimĩte marĩ hau. Now they are preteens na rĩu aya rĩu nĩ teenagers. Nĩo rĩu maratonya kĩrathi gĩa teenagers tondũ Beth is it in 1 month time she will be 13 years. Oguo rĩu nĩ kũ move. When will you be 13? I'm already 13. You're already 13? I turned in January. All right. How does it feel to be 13 years? Okay. It feels okay. Good. Rĩu araigue fine. How old are you? 13. 13.
Good. So they are 13. Samuel, how old are you now? 13. So nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa teens aya na Ngai atũrathime na atwĩke wega. So teacher Faith and teacher Gikonyo, I know nĩ inyuĩ mũkoretwo na teenagers. Ndiũ kana ona inyuĩ nĩ mũkũingata teen amwe mathiĩ youth. Thank you, nĩ tũkũmaiyĩra twenda. But we have now the teens joining your teenagers, and so we are grateful. Let's appreciate teacher Tracy. Angĩkorwo he mwarimu ũragio ciũria iria nditũ, nĩ mwarimu ũyũ rĩu ũragio ciũria ingĩona ndarazimenya no nĩguo gũikarĩte, but she has always been a very intelligent teacher, always on the top and making it by the grace of God. Na thank you. Na teacher Tracy ali mwalimu munene muno thĩinĩ wa Baptist Gong Road. Yes, before she became a teacher here, she was a great teacher there, and so she carries wealth of experience. And thank you so much, Teacher Tracy, for proving yourself that you can do it. Na Ngai atũre akũrathimĩte. Now the task is on our able teachers, Teacher Gikonyo and Teacher Faith. You have been great. Ona nyuĩ mũkũrĩire Sunday school. Kana tiguo Mr. Gikonyo? Mũgoka all the way. Pastor Lea nake nĩwe wakĩbundithĩtie Teacher Faith. Na no wajĩraga Faith nĩ okaga wega. Thank you. Teacher Faith heritho andora narĩo. Ndingĩkĩria hau Teacher Faith. All is well. And so we thank God. Tondũ aya nĩ andũ mena background na nĩ arathime. They are able to do the foreground. Nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani. Let us now pray for these teenagers. Our God and our Father, in the name of Jesus, we pray for these teens. At this level, Lord, a lot is happening. Only you, Lord, have made each one of us make it past this age. I now pray for grace. I pray for the favor of God. And I pray that the God of parents will remember us at this level. That, Father, the wisdom required, the guidance required, and the attention demanded, Lord, we shall prove faithful. Thank you for Teacher Tracy, who has nurtured this until this teenage. We are grateful for her. Now we bless her in the name of Jesus. We also pray for our able teachers, Teacher Faith and Teacher Gikonyo, as they take over from here, that, Lord, the grace, the anointing, the favor that is demanded at this point, you will pour it on them. The wisdom of God, even the courage to confront in love. My God, I pray over them. Tegai ni ukumarathima na ni ukumeka wega. Nitwarathima ciana citu. Ciana ici ni cigũthoma high school na ni maka graduate. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũkamona youth-inĩ from this stage in the name of Jesus. Bless them now and establish them. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twashokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Amen. Like to appreciate our teachers and our teenagers now. Officially, you are teenagers. Yes, I know you have to be. So idaregene rĩa kinya na nĩgetha tũhoere ciana ici citũ tondũ nĩmegũkorwo magĩcoka thukuru. And I want to appreciate you so much, our children. You know, we consistent in classes, and our teachers we always available and preparing for our children. Gai witwaro muradhima na amweke wega. Leo nĩngwenda ciana citũ ciothe tondũ nĩmegũkorwo magĩcoka cukuru kuma rũciũ moke haha ũguo nĩgetha mahoerwo kĩrathimo kĩa Ngai makĩharĩrĩka gũcoka thukuru. Koguo ciana ciothe leo nĩ ihinda rĩanyu inyuothe, kujeni hapa, karibuni hapa watoto tukaweze kuwaombea na nĩgetha mũcoke cukuru. Ciana ciothe na nĩ kũrĩ marekire form 4 na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmahe success. Na koguo transition ya the now teenagers to the youth, we want to have a program with them tondũ makĩrĩ gũkũ mũciĩ nĩgetha twambe tũkĩaranĩrie nao matanagĩthiĩ kĩrathi-inĩ kĩu kĩngĩ. Ici nĩcio ciana citũ tũrĩ arathime kanitha wa Voice of God na ciana, na koguo ĩtĩkĩrai gũka haha ũguo mbere na nĩgetha tune maru our pastor tũhoere tũkoretwo gũkũ for those months na gũtirĩ na any incident ĩhapenĩte. Koguo aciari na ciana twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Koguo karibuni hapa watoto wote
na ili tukaweze kubarikiwa na mchungaji wetu tugicoka cukuru. Ndimwiraga inyuothe mutikwe guturia maru niguo oka haha ugetekira guturia maru ni wega guturia maru ugo karibuni hapa the teenagers ukai tigai gwitigira ukai haha uguo kuri uguo iguru aya ni mendete guikara makiroraga TV-ini riu marakwiririo tu merore na teenager make awagukara pandeni hapa sasa pandeni hapa ciana ciothe tikirai guka turi arathime twina ciana nyingi. I can see my daughters there. Ani ana marekire form 4. Inyui karai hau. Kirathi gitu kirio bado kogwo ikikai guturia inyuothe maru na nigetha turathimwo ni our pastor tugicoka cukuru. Rekai tutiriwe maru ithuothe the children rekai tune maru ithuothe nigetha tuhoerwo tigai kwirorera hare gweru TV-ini na tusipige makelele. Amen, amen. Tunataka kuomba. Asanteni sana. Wazazi, ningeomba pia sisi tunyooshe mikono yetu, tubariki watoto wetu as they go back to school, that the hand of God will be upon them for the glory and honor of the name of the Lord. Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru jioni mchana huu kwa sababu ni wewe umetufikisha ya kwamba kesho watoto wetu wanaanza kurudi shule. Tumekuwa na wao kwa likizo ndefu. Sometimes we didn't know what to do with them. Tuliwaacha tu kwa nyumba, tukawaachia watu na kukakucha, kukawa jioni na asubuhi tena. Na Mungu wetu umekuwa mwaminifu, tunakushukuru. Asante kwa kulinda vijana wavulana wetu, ukalinda hata wasichana wetu. Mungu tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya vile wameweza kufika kanisani. Tumeweza kufanya kile umetuwezesha kufanya 2 DVBSs during this holiday. Tunakushukuru. Hata uliokoa wengi, those that I baptized last Sunday. Mungu wetu ninakushukuru kwa sababu ya mkono wako. Na Mungu wetu ni asante kwa wazazi hawa ambao wamekuwa wakishughulika na hawa watoto. Na Mungu ukawapatia chakula, ukawapatia mahitaji yao. Wewe ni mwaminifu. Mungu wetu tunapeana watoto wetu sasa mikononi mwako. Madhabahu haya na maombi yote wazazi wao wamefanya imewawezesha kuwa na hiyo likizo. Sasa kwa madhabahu haya wamepiga magoti na wazazi wao wako hapa. Now we commit them to you in the name of Jesus. Ya kwamba asubuhi wanapoelekea shule, tumenenea hiyo asubuhi, you are receiving our children. That every morning our children will make it to school. I pray that during the day, my God, that day is receiving our children. We speak to it from here that you are receiving our value. You are receiving our future. You must honor this future in the name of Jesus. Mwathani twariria arimu aria marathi gukorwo ni ciana citu. Nituhuthirite maundu maingi gukinyia ciana haha na inyuĩ twamwariria in the name of the Lord. You will do what is required. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ tũkwarĩria bathi, twarĩrie security, twarĩrie Jehova maũndũ mothe marĩa mabataranagia mwana one mũthenya cukuru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũkwenda kwarĩria mbeca. Loro nicio tũrĩhaga transport nacio, nicio tũrĩhaga school fees nacio. Mwathani nĩ twarĩria dhahabu na fedha. Nĩ tũĩ gũtirĩ mbia ũromba Ngai, mbia cirio gũkũ na ithuĩ. I speak to the money now. Speak to the resources now. I pray for anybody whom God you have assigned to use. Nigetha atune mbeca cia ciana. Omwathe rĩu to locate us on time. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ici tiracererwo nĩ cukuru. Mbeca nĩ ũraheana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ndahoya ati ciana ici ũgima wa mwĩrĩ is their portion. In the name of Jehovah God. I pray for intellectual capability to do well and better. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ twarũgamia mahinya mothe ma ngoma marĩa mangĩkorwo mang'arĩte nĩ ũndũ ũrĩa ciana itararĩ cukuru. Twamafurusha kuma domu, twamafurusha kuma irathi, twamafurusha kuma kĩwanja-inĩ gĩa cukuru yothe kũrĩa ciana citũ irĩ. The demons, you are overthrown and you are covered with shame, for our children are coming, being protected and sealed by God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhĩĩ twitũ nĩ tũrathime, tũirĩtu twitũ nĩ tũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarĩria kinya nasarĩ,
twariria kinya playgroups, twariria Jehova thĩinĩ wa primary, twariria secondary school, ati Jehova kũrĩa guothe mara receive ciana citũ in the name of Jesus. Ngai witũ ciana citũ nĩ ngitĩre na irathiĩ ciĩna rũri rwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ ndahoya ati ciana ici nĩ igũthoma na nĩ mekũhĩga na nĩ magatuĩka andũ ega baba. Endia a bangi marotoma, dawa cia kũrevia marotoma, o marĩa ũreva kinya mage ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ona andũ arĩa makidnapaga ciana, we kidnap them first in the spirit in the name of the Lord. Ngoma icio hingĩgacaga ciana igatũma tũirĩtu tũnini tuohenda twamũkũma ithuĩ na roho wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. You are defeated. Our girls, our daughters, they are safe and secure. They are great leaders. We cannot afford to lose them in your hands. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova. Mwathani twaregana na gĩkuũ, twaregana na mĩtino, twaregana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmaga ciana ikome thibitarĩ kana mũciari atũre akombaga nĩ ũndũ wa matibabu. Ndahoera ciana citũ nĩ hithe na nĩ ndeithie Ngai. Wĩra ũrĩa tũrutĩire kĩgongona gĩkĩ kinya DVBS iria tũinvestĩte nacio nĩ tũkona aya marĩa aciari mendete Ngai na tũkona ciana ici kĩruta wĩra wa Ngai, mainjinia mahonoku, pilots ahonoku, ndagĩtarĩ honoku, arimũ ahonoku, aciari arathime thĩinĩ wa future ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Now Lord, we cover our children with the precious covering that the arrows of the enemy cannot penetrate through thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twahoya ciana ici nĩ cigũthoma kinya ikahinga April 23rd na Mwathani magĩe na hinya wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamarathima na twahoya rũciũ kiugo kĩa mũciari gĩkoywo seriously. Mera mwarimũ eterere, mwarimũ nĩ ageterera. Moiga nĩ ngũrĩha rũciũ, ũkamahe makarĩha rũciũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova ciana citũ nĩ ndathime na irotũra ciĩ ndathime kinya ciĩtagwo ndathime nĩ arĩa othe arathime. Thank you Kristo tondũ ciana citũ wĩ nao kinya rĩrĩa megũcoka twamaiga moko-inĩ maku. Arĩa marĩ day scholars nĩ tũrĩmamũkagĩra every weekend hinya-inĩ wa Kristo. Arĩa marathiĩ boarding twamahitha kũu na hinya wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na maroho ma ngoma, ma homosexuality, lesbianism and gayism, aya matiĩkagwo maũndũ mau, ngoma ũconoke na daimono mũtome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. It doesn't matter how far you have covered the ground, we shall gain that ground and you are perennial loser. Ciana citũ itikũ introduce o maũndũ-inĩ mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũngĩkorwo kũrĩ mũhoi wa ngoma compound na institution iria ciana cirathiĩ twamũharia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũngĩkorwo kũrĩ mũganga wĩ itũũra rĩu arotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our children, our future, there's so much value is here and we offer this ruthless prayer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ thũ ya mwana wakwa nĩ thũ ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oppose or oppose us thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ici nĩ twamarigicĩria na hinya wa igũrũ na guoko kwa Ngai. Wega waku Mwathani maigane mathome na matũcokerere na magatuĩka kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Nĩ twakĩmarathima rĩu na twameteria wega wa Ngai. Na warimũ aitũ twamarathima nĩ wĩheani wao Ngai. Na o marore Mwathani ona marĩa aciari o matungate na rĩrĩa magatuĩka aciari arĩa matakinyĩte hau, Mwathani ũkaririkana wĩra ũyũ marathime. Nĩ twarathima kĩgongona kĩa Voice of God na nĩ twarathima ciana citũ maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai. Kũrĩ arĩa me haha na nĩ marekire form 4 rĩu metereirwo Ngai nĩ college, metereirwo Jehova nĩ university, nĩ twamarathima. Aya nĩ tũrĩ na graduation ciao very soon thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tũkamarũgamia haha mekĩre acio angĩ me thutha Mwathani mwĩhoko makiuga nĩ twathomire na Ngai agĩtũrathima. Kũrĩ amwe na megũthomera na nja wa bũrũri twahoera visa icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ nĩ ndathime na ici itingĩrumĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twarathima ciana citũ. Amen, amen. Let's appreciate our God of our children. Tunaweza simama. Mungu wabariki sana watoto. Wakati mtaenda shule, nisikizeni, wakati mtaenda shule, Kim rudi hapa. Wakati mtaenda shule, make sure mumesoma. Wazazi waliniambia wamechoka sana. Miezi miwili ilikuwa a long time with you. Hakuna kitu hujakula nyumbani. Na kile mlikuwa mnafikiria tunakulanga wakati hatuko shule, muliona. Niliona wengine huku wakiwa jaa, nikawaona hamuna pesa, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo mkirudi huko kwenu shule, we are not missing you at home, please. Muende msome, mukae huko msome mpaka mfunge, alafu baada ya kumaliza muweze kurudi nyumbani. Amen.
na muwe watoto wazuri vile tumeweza kuwa leader your parents. Wakati nasema vile tumeweza, I am talking about your parents, vile ambavyo tumeweza kuwalinda na kuwabariki, nanyi mkae kama watu waliobarikiwa. Mtie bidii. How many did their form 4 and now they are going to the next level? Inua vizuri Maina. Wale wote walifanya form 4. Kuna wao. Amen. Mungu awabariki sana. Kwani David ako wapi? David is my nephew. Alifanya ako wapi? Ama yeye alikataa kuwa mtoto akakaa kwa watu. Mnaona David mahali? All right. Na wengi ambao pengine hawajakuja wamelifanya. How many now are in the university in our midst? Wale tayari wako university. All right. Thank you so much. Mungu awabariki na awatendee mema. Mungu awatendee makubwa mnaporudi shule. Back to Pastor Lea. Thank you so much. Amen. Like I appreciate. Now you can go to your classes, new classes now. Ndugathikira thikire omenyerete kai tuma appreciate magithii irathi-ini ciao. Riu no mwitikire guthii irathi-ini cianyu. Amen. Amen. Icio nicio ciana iria tubundithagia guku. Na tondu ni muona he kirathi giatigwo gitakiri ciana. Aikoro hena mwana waku gikinyitie 4 years to 6 years. Nitũkũmũria na gĩtĩo mũno mũtũrehere ciana icio nĩgetha onacio tũgacitwara to the next class. Koguo so kĩrathi ndĩraiga gĩatigwo gĩtarĩ na ciana 4 to 6. Na koguo akorwo wi muciari riu mwana waku umwitikire kumutwara the next class. Sawa sawa, umutware kirathi kiu. Koguo mwathani aromurathima na ni thengio ni tondu wa gutuhe mahinda manyu. Na riu mahinda mangi ni makinya na nigetha tuigue mugambo wa Ngai, tondu mugambo wa Ngai niguo ututongoragia. Na koguo ithuothe ni ngwenda turugame na nigetha tu welcome our pastor agiuka gutwariria kiugo kia Ngai. Na ni ngwenda turugame tumu appreciate agiuka thiini wa ritwa ria Jesu. God bless you so much. Rekei tuhoe nigetha tuigue mugambo wa Ngai. Ni twagucokeria ngatho na ni twagutia mwathani ni undu wa wega waku na tha ciaku. Niwe Ngai mwihokeku na wi watha na wi utugi muingi. Na ni tukenete muno ni undu wa gukorwo thiini wa nyumba-ini yaku. Mwathani ni tukugocete tugakuhoya ngoro citu igakena muno. Na riu mahinda mangi ni makinya awa nigetha tukuigue we. Na ni kwenda kuhoera ndungata yaku agitwariria mwathani umuhuthere ugoci-ini wa ritwa riaku. Na ithuĩ awa ni tukwenda kuigua na guthikiriria mugambo waku na gwika turia uguturuta thiini wa ritwa riaku. Riu mwathani turathime na urathime ndungata yaku na utwaririe ukimwariria awa thiini wa Kristo Jesu twahoya na twagweterera. Amen and amen. Karibu mchungaji. Amen. Lord, ikaredi wapi. Thank you so very much. With me dina mwanake witagwo Mr. Kariuki na arajira ena one word for a minute. Githito wega kuigua. Thank you very much. Karibu sana. Asante. Praise God. Praise God again. My name is Evans Karaoke. I'm born again. I thank for giving me this chance, Pastor Kinyanjui. I have one word in the book of Psalms, chapter 40, verse 17. Please. Psalm 40:17. If you could kindly get it up there, or I'll get it before you. Yes, I got it before you. But as for me, But as for me, I am poor and needy. May the Lord think of me
You are my help and my deliverer. You are my God, do not delay. Praise God. This word ilinisaidia kwa maombi. Kwa this week nilikuwa Heaven's Gate for 1 week. God helped me in this word because kwa kila mtu akona mahitaji na akona kwa poor situation. As for me, Lord think about you. Praise God. And delivers you and help you. Praise God. And hata na imesema you are my God, do not delay. Mungu wetu hata chelewa. Praise God. Kwa kuna verse inasema we should God hears our prayers and listen to our cries. Praise God. Tukiomba Bwana tutamngojea Bwana. Praise God. Amen. And ata he will not deliver, he will deliver us. Praise God. Amen. Yes, okay, thank you. But as for me, okay. But as for me, I am poor and needy. Praise God. Amen. Sisi wazazi tuko poor. Kwa business, kwa kama wanafunzi, kama education tuko poor. Pia sisi, pia nyinyi wazazi mko need. We need. Praise God from God. It's the only God that we believe in him, that he will not delay. Praise God. He will not delay in our business. Praise God. He will not delay in our education. Praise God. Hata kwa ambacho tunaomba Mungu, he will not delay. Praise God. Kwa kuna book inasema Psalms, sijui chapter gani, inasema wait God for patiently, for he answers our prayers. Praise God. Amen. Because God hears our prayers, you wait for patiently. Praise God. This ilikuwa kwa moyo yangu kwamba niwaambie hiyo neno. Alafu naomba forgiveness for every teenagers kusababu disappoint for Pastor Lea na nyinyi for forgiveness. Hiyo ilikuwa moyo yangu kabisa, sitaki kutoka hapa bila kusema neno. Praise God. Hiyo ilikuwa moyo yangu kabisa, sitaki kutoka bila neno. Praise God. Naomba msamaha kwa teenagers. Praise God. Asante. Amen. Mr. Kariuki is a son to Mr. and Mrs. Kitao. Simusimame. Pia wazazi wa Kariuki. Amen. Let's appreciate these parents. Thank you so much for bringing up a serious man. Praise God. Taking courage to be here. Na no igware hingite thikũ cigana? Thikũ ithano. Heaven's Gate kũnyuagwo cai tu, gĩkombe rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Rĩu ũyũ nĩ mwana, nĩ ararĩhĩrwo rent nĩ baba wao. Nĩ arĩhĩirwo cukuru. Rĩu we nĩwe ũrĩhaga na ndwĩhingĩte mũthenya ona ũmwe. Ndirenda gũkũmakia atĩ nĩ hĩndĩ kĩũndũ kĩreka mazoezi kĩrĩa kĩragũkora, no nĩ taguo. And so we thank God for Mr. Kariuki as he goes back to high school. Let's pray for him. Our Father and our God, in the name of Jesus, thank you for the courage in this gentleman. I now commit him to you, praying that God, Psalm 40 verse 17, you have said that you know we are poor and needy, but God, you have presented yourself to us as a deliverer and the one who will help us because you are our God. We take that word as prophetic, and we ask you, the God of Psalm 40 verse 17, be our God. We now bless Mr. Kariuki. We commit him to you. We pray that as he goes back to school,
he is established of God. Thank you for his wonderful parents. Continue blessing them even as they continue mentoring and helping to grow up. Father, we also pray for every teenager whom he has represented here. Bless our boys and girls and continue doing marvelous in their lives. We take you at your word and we also bless your vessel. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you, Kariuki. Thank you so much. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Thank you so much.